athuri nĩ makiraga ũguo mageciria ithuĩ atumia nĩ tũmicaga mũtĩ. Taini ta gĩkima ta thaa ici makĩngĩhutia nĩ ũrĩa ndĩna DrySpell ingĩkĩrũndania thĩ mũ ta mũrambandikia na ngĩnima gĩtingĩciria ta rĩu nginya-inĩ ũrĩa njĩkĩrĩte twero twĩnja gĩtingĩciria makinya ta thaa ici kĩngĩhe maingĩkena tondũ njũkĩtie. Ala akanĩta kĩrenda kũnikisi no noguo kĩrandora ĩkĩu. Ndĩraigua ndĩraigua. Ĩkũria. Ndĩraigua ndĩraigua. Ĩkĩu gĩkĩ nĩ kĩci. Kwĩna heho. Ĩno nĩ ta ngoma ya mũndũ nĩ jaketi gĩkuoyaga. Ndĩraigua heho mũno. Kwĩna heho mũno. Gũtirenda mũndũ ikare atarĩ nginya na jaketi kana burana nyũmba. Wetha nĩ cenjetie. Tumanie nĩguo njokiri tigĩrĩri gũkĩhe science gĩtingĩthoma. Aya na nĩkĩanjikũndũra na tũmaitho twa wendo. He ũndũ ndĩrenda. He ũndũ ndĩrenda. Ndĩrenda atĩrĩrĩ. Kĩu gĩgĩũkĩra. Kĩu gĩgĩũkĩra. Ini koma nĩ ngũbia ĩkĩrwo wea. Na nĩguo micĩte mũtema kaĩ gĩtingĩenika itherũ. He handũ ndĩretĩtwo wĩra. Tondũ thikũ ici hatirĩ kwenda opportunity ya wĩra yoneka. Mũndũ akarehe wana wĩra-inĩ. Nyambe thiĩ wĩra ũcio tondũ at least kawĩra kau karakĩhe 10,000 ndathi. Rĩti wega at least 10,000 rĩ njũke nacio. Haya nĩanjikũndũra ciero agĩsmailaga kaita ĩrĩa ahutia ma tondũ niĩ thaa ici angĩhutia ndiũĩ. Ciero ici rĩ nona ici ciero ici ihĩngĩcĩte anake aingĩ mũno na wĩ mũtumia wa kanitha nĩ mĩtugo mĩũru gwĩkagĩra nguo irakinya haha. Wĩkagĩre nguo ndaihu ta ũrĩa tũrerirwo nĩ Pastor JJ. Dada Sara. Nguo cia dada. Pastor JJ araugire wega mũtumia nyũmba agekagĩra nguo ihithĩte nginya ona ciero nĩgetha mũgeni angĩingĩra kana ciana rĩ citikone nyina akĩona nĩ ciero. Mũgeni nĩ kũraingĩra taugĩte. Atĩrĩrĩ ciero njega ciendaga ikahumbĩrwo ũkarĩ mwega nĩ mũhithe. Kinya ndũngĩthoma science, you cannot even read the science. I can read the science. Tarĩu ũngĩkora ng'ombe ĩcoretwo bara-inĩ ũguo handũ ũrathiĩ ũguo na ngari rĩ hacorwo kagombe rĩ sign ĩyo yugaga atĩa? Cows crossing. Nona na ũngĩkora he sign ĩngĩ nona ũngĩkora mĩraini ĩcoranĩtio ũguo mĩraini ĩcoranĩtio ũguo tirauga science icio. Zebra crossing nĩ raini njore kati science icio raiga. Oh, reading the signs. Oh, nidathoma signs and symptoms. Nidacimenya. Jehova. Nĩndĩrona wĩna toma nini kuno ũyũ. Wĩna rugari mũingĩ mũno, wĩna fever. I can read the signs and symptoms. Nĩ ũkwenda nĩngũka na ndawa cia fever nĩguo. Cia homa nĩngũka nacio. Nĩngũka na ndawa icio. Juma shwari. Nũũ nĩ Muthuri. Kinya njĩkĩre sume mara njĩkĩre dada sa. Anyumire na koyo. Kaundu kanini wa maithokere wa rũthiomi ni ũrĩa ngwĩkĩrĩte na nĩ gĩathi. Ngiri 10 na kĩandiga haha njũkĩtie na nima njoguma. No sawa kĩrĩ na wiki. Atĩrĩ ta imagine wena 350 wena eka ng'ima ya mũgũnda gũkũ Kajiado. Kũndũ gũkũ kũretwo maili 9. Njĩra ĩno ya gũthiĩ na manga. Nĩkuo tũrakwenderia eka ĩmwe na 350. Kũndũ gũkũ kwĩna tĩri mwega mũno. Ũngĩrora mwena ũyũ ta hande. Ici nĩ itũngũrũ iremetwo gũkũ. Gũkũ no ũrĩme nyanya, no ũrĩme mbembe we wendete kũrĩma.
na we wendete muciĩ waku kuhuruka handu utaragio ni mundu guku ni ugoka muciĩ waku mwega na hike imwe ni nene muno ukienderio 350 tuhurire namba ino haha unjire njogu ndirenda undehe kuu murendie migunda iyo ya eke imwe na 350 na no urihe kahora kuma mieri 3 nginya mieri 6 ugakorwo ni urekirie kuriha ona ugakioya eka ingi nengi ine getha ona ukioere ciana ciaku niki wetereire ndutuhurire